kuria etikia kuheana uteithio wa irio. Mwingi uria uhakanitie mutito wa Kaya kaunti ya Kilifi kuyukia urithia wa shifruta. Tharikira cia njagu irerikana kwihiriria micini ya andu Kajiado ya ithwiro ni undu wa wagi wa irio na mai nyanjara-ini. Na andu ethĩ kuma Laikipia moritie kambuni cia andu kiumbe kunyitirira timu cia mathako ngurani niguo ihote kwiyukiriria. Hadita wega thaa mugwanja cia miaraho ni ndakugeithia ndakunyita ugeni thini wa mohoro maitu ma inoro miaraho ritwa riakwa ni Winrose Wangui. Tukiambiriria ng'aragu iria ithiite na mbere na kugumira icigo itiganite cia bururi itigite aikari ya matura ma Kajiado ya ithwiro makihoya thirikari imateithie kumana na wongerereku wa tharikira cia njogu iria irerikana ikoretwo ikimakora micini ni undu wa kwaga mai na irio nyanjara-ini. Aikari marauga matigitwo magitara hathara nene na ati ona matikomaga wega niguo mahitane na njogu ici ta uria Kate Muthoni aratariria. Ni aikari itora ria Ilondo Kilani gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya ithwiro mari mihango-ini ya kugeria guthondeka na kunyitithania mifaifu ya gutambia mai iria irerikana irathukangirio ni njogu igicarania na mai kuria mutugo uyu wa njogu guthukangia mifaifu na matangi ma mai urerikana ni wongererekete mwena ucio. Kwa hii laini kuanzia naitwa Lingoibor mpaka Holy Ground imeharibu hapa sana mafuregi na matanga. Mapai wanaong'oa, wanakunywa maji hapo, ng'ombe hapati maji, tunahangaika na kiangazi na ng'ombe wanaanza kukufa sababu ya kiangazi ama ya kiu. Hakuna mtu anapata maji kutoka hii area yetu. Watoto, ng'ombe, mbuzi. Thino yo wa tharikira cia njogu wongererekete ica-ini ikuhi kumana na ng'aragu iria ithiite na mbere kugumira bururi gukirikana ati nyamu ici ikoretwo ikioha thabari iri rũru-ini rwa njogu itanyihire 20 kuma runyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli kumana na wagi wa irio na mai amu gutikoretwo na mbura kwa ihinda. Tumeandika reports na KWS kila siku wanakuja. In fact tukiwaita wanakuja immediately. Nakuja kukaa saa nyingine za sisi usiku na kuwastua na rubber bullets waende, lakini hakuna. They go one day, after 2 days wako hapa. Aikari maugite njogu ici ikoretwo igitharikira micii yao mathaini ma utuku na kuingira migunda-ini undu uria riu matigite na hathara ya guthukangio kwa mimera yao na kwaga toro makitana na nyamu ici. Ilikuwa na machungwa karibu 300 hapa. Saa hii ni miti tu zinasimama, hakuna kitu. Ilikuwa na avocado ya Hass zilikuwa about 80. Tumeenda shamba ya chini, mumeona vile wameharibu. Nilikuwa nimeweka mandizi, nimeweka kitunguu, nyanya, nimeweka sweet potatoes. Hakuna kitu. Wameharibu kila kitu. Ukienda kukaa pori kama hapa na ni ndofu ndio naongoja na una silaha yoyote. Tunawakisha moto ili atusaidie. Tunanua mafilimbi ili tusaidie. Na ile mabalumu tunapasua tuseme kama aina ya pinduki. Tustuye tu. Riu aikari aya marahoya thirikari mateithĩrĩrie na njĩra ya gutigĩrĩra nyamu ici nĩ irĩ na irio na mai ma kũigana nyanjara-inĩ na oho gũkorwo na rũgiri rwa gũcirigĩrĩria amu thĩna ũyũ wathiĩ na mbere ma gũtigwo matarĩ na mai kana irio nĩ ũndũ wa tharikira ici. Atapatia sisi suluhisho ya nini ya ndofu na sisi Masai na ng'ombe, kwa maana kama kiumia sisi yote anakuwa hakuna kasi hapa. Kiumia kihituku ruhonge rwa KWS rurerikana ni rwateithĩrĩirie hari kuingata njogu 30 iria ciatharikire itura ria Ewaso Kidong, no na kuri uguo njogu ici irerikana ni ciambĩrĩirie gucokereria na makiria matura-ini ma Ilondo Kilani na Oletepes. Girifotera Inoro TV, jitagwo Kate Muthoni. Riboti ingine ati makiria ma endia miariro 700 aria mahuragira biashara ciao tauni-ini ya Thika ni moritio mehere kuma mikira-ini ya barabara kuria mendagiria thirikari ya Kiambu ikiuga ni ikinya ria kunyihia muhatikano wa onjoria tauni-ini ino. Marua-ini maria mandikitwo ni John Mugai kuma urugamiri-ini wa gicigo kia ubunge gia Thika, endia aya mahetwo notithia gukorwo meherete mikira-ini ya barabara gukinyiria tariki 12 mweri uyu turi. Masewadia wa Murithi aratariria. Tauni-ini ya Thika
iratathiriria notithi ya kweberia onjoria a miariro aria mendagiria mikiro-ini ya barabara nirio rirababura ngoro cia onjoria aya makiro mabeto notithi ya gukorwo meberete gukinyira tariki 12 magatukane na aruna ao thoko-ini ya Moi na Mukiriti. Mawira maya ni mahunagia andu ingi muno. Tariu ungiuria andu family 700 ri cikorora na kutukirwo tuthie ni tukaigwa tuhinyiririkite muno tondu guku nikuo tuteithikagira. Koguo ithuĩ nĩ tũrehoya ona ithuĩ ũrĩa kũngĩ kũrarutwo mawĩra kuma ithaa rĩa thaa 11 ona ithuĩ nĩ tũrehoya tũheo mathaa. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũkũ nĩkuo mwĩhoko witũ. Ithuĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũrutaga wĩra. Ici nĩcio ofici iria citũ na haha nĩho twĩhokeire tũrutaga mũtu witũ oro mũthenya. Koguo kũroka tũkerwo atĩ tũtirĩ wĩra rũciũ. Hau nĩ mũratũhinyĩrĩria. Ũndũ ũyũ ũtioetwo na ũbũthũ nĩ onjoria aya makiuga kũrĩa marero mathie nĩ kwĩyũru na aba nĩmo marutaga mũtu wao wa o mũthenya. Mũratwĩra tũthiĩ kũrĩa Mũkiriti hatuwezi toshea. Ithuĩ tũrĩ aingĩ mũno hũka. Koguo rĩ mamenyo ũrĩa megũtwĩka koguo tono nginya twethere ciana citũ na gũtirĩ kũndũ tũrathi. Na magĩka ũguo maraugire wa kũrehe notice ĩno tũtiakuruhanirio kabona mangĩatwĩtire matwĩre mathaa ũkagani ithaa fulani handũ ha gũtwĩra twehere tondũ tũrwo tũthiĩ na gũkũ Mũkiriti na kuo ũngĩthiĩ kũhihinyanĩtio ũguo na hatirĩ handũ ũngĩthiĩ gwĩthingĩrĩria rĩu tũkaigua ũndũ nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno. Kuma onjoria a nguo iratu ona irio marũa-inĩ ma ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge maugĩte matacoketie ikinya rĩa kũrutũrũra onjoria aya nĩguo kũnyibia mũhatĩkano wa mũingĩ na onjoria taũni-inĩ ya Thika. Taũni ĩno ĩkũrĩtio nĩ andũ a wĩteithie na Juja, mũndũ okĩra wĩteithie taũni yake nĩ Thika. Mũndũ ima Juja taũni yake nĩ Thika. Mũndũ wa Keno taũni yake nĩ Thika. Gwatuĩka atĩa wa Kĩganjo na kũrĩa kũngĩ gwatuĩka atĩa andũ atĩ arĩa maroka Thika kwendia ti a Thika. Ũhoro wa mũhecimi wa matangia tũrorere mwena ũcio tondũ rĩu tũngĩhamũrithio ihinda ta rĩrĩ no tũrigwo kũrĩa tũgũthiĩ tũtirĩ na wa gwĩka. Biacara nĩ hĩndĩ ĩthiĩte na mbere na gũkĩra rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ gũkĩra rĩu tũgũcoka thĩ. Onjoria ya matetetie thirikari ya gavana wa Matangi makiuga hĩndĩ ya kampeni amereire gũtirĩ mũndũ ũkamaruta ba ĩndĩ rĩu nĩ amagarũrũkĩte. Ũrĩa kĩrĩa tũrenda kũria mũhecimi wa Matangi na Aris na mũhecimi wa Kenya-Tanzania nĩwe wa township rĩ twenda kũmoria icio nĩcio ngatho iria marenda gũtũcokeria. Ithuĩ twĩna ciana tũrathomithia na nĩ tirabatara kũrĩa na ihinda rĩrĩ nĩ kũũru mũno tondũ maraigua ũrĩa kũranĩrĩrwo kwĩna ng'aragu kũndũ kũingĩ na ithuĩ haha nĩho tuonaga ũboco. Kura cia Thika twamũhire kinya tũkiuma ũrĩa warĩ wa gwitũ gũkũ. Oke aikare na hũka thĩ amenye kĩrĩa kĩgiaga hũka no ti kwĩrwo nĩ andũ atĩ hũka abo meherie atĩ gũkũ nĩ ingĩ mũno. Notithi ĩno ĩrĩa ĩbeanĩtwo kũrĩ onjoria aya makorwo mathamĩte ũgũkinyĩra tarĩki 12 kwĩrĩkanĩte ũrĩa ũgũkorwo akĩenderia icigo-inĩ iria ngananie nĩ ekoerwo ikinya rĩa watho. Ngĩribotera Inooro TV Njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Ũrĩithia wa ciĩburuta nĩ ũhĩmbĩirio nĩ aikari a Muhoni arĩa mahakanĩtie mũtitũ wa Kenya-Kauma thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi. Ĩno nĩyo njĩra ya mumwe ya gũthũkũma ĩrĩa makĩria ma arĩithia 100 rĩa ciĩburuta makoragwo mehokete kuma matiganirie ciĩko cia gũtemanga mĩtĩ o ũndũ ũmwe na ũcini wa makara. Ciĩburuta ngũrani ciendagio mabũrũri-inĩ ma nanja ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Nganga wa Mwangi aratarĩria. Amwe a andũ arĩa maikaraga matũra marĩa mahakaine na mĩtitũ nĩ matharĩkagĩra mĩtitũ gũtema mĩtĩ na gũcina makara nĩguo kũmatha ũboco. No gĩcagi-inĩ kĩa Muhoni aikari arĩa mahakaine na mũtitũ wa Kenya-Kauma marĩithagia ciĩburuta ta njĩra ĩmwe ya wonjoria wa kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na gwĩthema ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtitũ. Nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa UNDP na WWF. Ũtaaramu wa ũndũire haha nĩ ũhũthĩkaga gũtega ciĩburuta thutha ũrĩa icokaga gũciarithanio. Njohi ya mĩtĩ ya nathi ĩkĩragwo mũtego-inĩ ũyũ na gũcurio mĩtĩ-inĩ nĩguo kũgucĩrĩria ciĩburuta. Hii kaya inasaidia sana hii nini yetu ya kipepeo kwa vile hivi vipepeo vinatumia chakula ya hiyo miti na hiyo miti inapatikana sana hapo kwa hiyo kaya. Biashara ya vipepeo ni mradi ambao ni kabisa huwa unalinda hata msitu. Manake kwetu misitu huwa inaharibiwa kukata miti. Kwa hivyo kupitia kutambuliwa kwa makaya kama hifadhi muhimu ulimwenguni, UNDP
kitengo cha GEF ili ikaanzisha ama ikatambua eneo la Makaya kama hifadhi muhimu na kuiwezesha kuwa na kipindi cha 6 katika kutekelezwa kwa miradi midogo midogo. Ciĩburuta cia ciarithanio matumbi macio matwaragwo ceceni ya ciĩburuta mwena wa Gede. Matũrĩka mendagio mabũrũri ma nja kũrĩa mahũthĩkaga gwĩka ũthuthuria wa maũndũ makoniĩ science thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ. Kũngĩ ciĩburuta ici ihũthĩkaga nyũmba-inĩ cia monanio na kũngĩ igatũmĩrwo kũgemia mohiki na magongona ngũrani. Kama kwa wiki unaweza pata zaidi ya 5,000. Hiyo 5,000 niwe mwenyewe basi uwe pengine umeanza kuzembea, lakini ukiwa kidogo tight unaweza pata hata zaidi ya 5,000 kwa wiki. Vipepeo ziko na muda mfupi wa kuishi. Sasa ndio imewezesha pia imewalazimisha wale wenzetu wanunuzi kununua mali kila wiki kwa sababu ya muda wao kuishi ni fupi sana. Mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere nĩ ikundi 26 iria ciena andũ makĩria ma 800 arĩa marigicĩirie mũtitũ wa Arabu Kosokoke na mũtitũ wa Kaya-Kauma. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ kuma rũhonge rwa National Museums Hussein Abdullahi, nĩ maratheremia tabarĩra ĩno kinya icigo ingĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko cia ũthũkangia wa mĩtĩ na marĩa matũrigicĩirie. Na sasa hizi tunazungumzia tumetoka kutoka Arabuko mpaka sasa tumeanza kuhudumia msitu zingine za kiserikali ambapo sasa iko pale iko pande wa Kilifi, pande wa Kaya na pia pande wa Taita Taveta na Kakamega Forest. Wakati hawa jamii wako na ile miradi tofauti wanafanya, inakuwa akili zao hazifikirii kwenda msituni, kwenda kukata kuni, kwenda kuchoma makaa, ama kwenda kukata mbao kwa shughuli za ujenzi na pia kuuza kupata mapato. Kwa hivyo kile kidogo ambacho wamekuwa wakifanya, wamekuwa wanajipatia mapato ili kukidhi mahitaji ya maisha yao ya kila siku. Ũrĩithia wa ciĩburuta wagĩrĩirwo kũhĩmbĩrio nĩ aikari na anyiti itemi othe nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ nĩ orĩtie mũingĩ nĩrire mũingĩ wa taũni ya Kangema na matũũra marĩa marigicĩirie atĩ ũnyitanĩri na kera kura na thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra barabara iria cituĩkanĩirie matũũra na taũni nĩ ciathondekwo. Arĩtie hĩndĩ ya gũthũrima barabara ici kũrĩa augĩte gũthondekwo nĩ gũgũteithia harĩ taũni ici gũkũra na wonjoria kwĩyũkĩria. Tara Victor Kĩnuthia aratarĩria. Ni matũũra marĩa mathiũrũrũkĩirie taũni ya Kangema ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo mariganĩtie na taũni ĩno, barabara iria cituĩkanĩirie gũkũ cikoretwo cirĩ gĩtango. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ agĩcera matũũra maya nĩguo gũthũrima ũrĩa barabara ici cihana. Mamwe ma matũũra marĩa athiũrũrũkĩte arĩ Ndani, Waire, Kahuhu, Gakĩra na mangĩ. Kangema nĩ ĩkoretwo ĩkĩaga gũkũra, andũ magakorwo nĩ marenda gwaka, mũndũ ugakorwo nĩ harĩirie mwako-inĩ, ugakorwo mwako wa haha taũni Kangema wĩna goro kũrĩ mwako wa mũndũ ũrĩa ũraka kũrĩa Tuthu kana ũraka wa Njirere, tondũ akinyia matirio haha main rami-inĩ arabatara kwandĩka andũ a gũkua indo icio na mũgongo makinyie harĩa arathi gwakĩra. Kĩhũngĩ augĩte ũnyitanĩri na rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kera na rwa Kura hamwe na thirikari ya kaunti nĩ gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciathondekwo nĩguo gũtigĩrĩra matũũra maya nĩ makũra na biacara cigacĩre. Na nĩ gũthiĩ kũrĩa gwakĩra thĩinĩ wa mbeca iria ndĩ nacio ciĩgiĩ ũhoro wa maintenance nĩ gwamba kũhingũra njĩra icio kũ maintain, njoke njarĩrie aikari a Kangema tũkũnyitanĩra na MCA tuone njĩra icio imwe to nacio imwe nĩ irabatara nginya kũhingũrwo na doza nĩ ũndũ wa encroachment, tumenye ũrĩa njĩra icio igũthiĩ hingũrĩtwo ikorwo ciaramĩte tũhe andũ aitũ access. Aikari a matũũra maya magĩcakaya ũrĩa matũũraga mathĩnĩkaga nĩ barabara gũthũka ona thengia wa gũkorwo ciriganĩtie na taũni ya Kangema. Gũkũ gũkorwo kwĩ thĩna mũingĩ mũno to nginya nduthi ike ndĩngĩhota kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ wa njĩra ũcio cikarĩtio gũkũ. Kwa mheshimiwa kwa no ĩtĩkĩre atũhingũrĩre na arĩa tũitĩre tũmahiga at least ona ũndũ handũ nduthi ĩngĩhota gũkinyĩra mũndũ gwake mũciĩ. Tarĩu ni harĩa ngĩaka no njogwire mahiga ngakuithie na mũgongo ngari tigĩkinya. Koguo nĩkĩo mahinda maya tũrona tũgĩthiĩ field ĩno tũrai tũgĩkaga ũguo tuone na mweci agũtũteithia tũrutĩrwo bara nĩgetha mũndũ atua gwaka twake na tũkũrie taũni ĩno nĩgetha ĩkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwena-inĩ wa KMC wa wadi ya Mũgũrũ Moses Mũciri akĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra mĩtangĩko ya gũthũka gwa barabara nĩ yakinya mũthia. Tũkũnyitanĩra
na mheshimiwa Kihungi kana thirikari nene twita andu ara makire thirikari ya county ni atutigirire barabara icio cia iguru ira cia iguru ni kera niguo kungi tugatigirira ni twarombe kuria gwa county nigetha barabara icio cia feeder roads nigetha nacio tugatigirira ni ciekirwo maram na ni twatwo matinga kuu nigetha onacio sikiagirire. Barabara ici ciathondekwo citanyite kuhuthia miumiriria ya magetha guthie thoko. Girifotera Inoro TV kuma Muguru Kagema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Ofitha a kiama kia arutani NAT nimekinyitie kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya ikoinekiriria ukungũĩri wa muthi wa arutani igongona-ini riria rikinyitio ni minista wa githomo Professor George Magoha hamwe na urugamiri wa ngwataniro ino. We talk about basic necessities like food. So food, students are sleeping hungry. Why? They cannot be provided for. Students' houses are being locked. They do not have the financial capability to fulfill all these things. And even for ladies, you find that there are university students who are ladies, but they cannot afford sanitary towels. So imagine a university student cannot afford sanitary towel. What do you expect out of her? So it's serious. Those are just some, but many issues. We don't have the exact data of maybe the suicidal cases or the issues that have been attended to. But as a union, we are working together to ensure that we come together as universities organization and make sure we tackle these things one by one. Because at the end of the day, if these students are not assisted, it is us who are going to lose. And we are committed to making this a priority, and we are committed to push the administrations in each and every institution, and we are committed again to putting the government into check and ensure that the person will be the minister for health, the person will be the minister for education. All these things are incorporated, and university students, high school and even primary are taken care of. Are young adults. And when I say young adults, these are people who they don't have a definite direction in life. And that is we're in a transformative and changing stage. And if you're not properly guided, or if you're not responsible enough to want to make that direction for yourself, then you get lost. That's where the peer pressure comes in. Because the factors that you're using to give yourself a direction, they're not sustainable and they're not healthy. So as young people as well, I think in the past there was something called community responsibility. That has gone away. Nowadays it's everyone for himself and God for us all. And that's we're in a changing time, but it's not healthy for the young people in the long run. So yeah. Haya, riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari ya Kilifi nĩ yanjĩrĩirie kunyagia irio icigo-inĩ iria igũmĩrwo nĩ ng'aragu mwena ũcio ũnyitanĩri na ikundi ingĩ iria ciũmbĩte nĩguo kũhatũra aikari arĩa magũmĩirwo. Aikari nĩ maracakaya kwaga gũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa irio iria cirutĩtwo nĩ thirikari, makĩũria arĩa mathĩirwo wĩra ũyũ kwĩhĩka kũmakinyĩria ũteithio ũyũ gũtaneha ona makĩria. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Yenye-inĩ rĩa kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtambĩrĩra icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, thirikari ya kaunti ya Kilifi ũnyitanĩire na ikundi cia kũruta ũteithio wa irio marakinyĩra mĩciĩ ĩtanyihĩire 600 ĩrĩa kũratuĩka ĩrĩ hatĩka-inĩ wa ng'aragu mwena ũyũ. Even in our own little way, we are doing what is right, and we hope that many people are going to come on board to ensure that this hunger problem stops. Wiki 2-3 zijazo, kwa sababu lazima tupitishe bajeti. Sasa hivi wanapiga msasa wale mawaziri. Wakimaliza tutaweka bajeti ya dharura ili watoto ambao wameshindwa kwenda shule walipiwe basari waende shule. Tumekubaliana? Kwa hivyo ma MCAs mfanye haraka mumalize ili tuweze kutumia pesa. Maana hatuwezi tumia pesa bila sheria ya bunge. Munini wa gavana Kilifi Flora Chibure anyitanĩire na kabuni imwe ta Mombasa Cement, International Association of Lions Club na Prem Chandi High Foundation kugeria gwetha kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna ũyũ. Rĩrĩ thirikari nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa kunyagia irio cia ũteithio kũrĩ matũra marĩa mahutie. Rais wa Jamhuri ya Kenya
Yeye alianzisha huo mradi ya kwamba Kenya nzima kule ambako kuna njaa, baa la njaa limeshika, vyakula viweze kupelekwa. Lakini hivi sasa kile chakula ambacho kimetolewa na serikali ya kati bado hakijafika ndani ya Kilifi County. Our more importance is water. And where water is not available, Mombasa Cement provides the tanker and supplies the water to various institutions and communities. Who have partnered together with other organizations such as the Mabati Rolling Mills, the Mombasa Cement, Premchand Bhai Foundation and other partners who have come together to support the community in Ganze by giving them food, dry ration for a family of 4 that can serve them for over 2 weeks. And today we are distributing almost 1,000 packs to the families in Ganze area. Atongoria kaunti ya Kilifi meyumiritie kuria thirikari eke mituki gutagikira gitago iki kia ng'aragu kiria marauga githiete na mbere na gwakiriria mwena uyu ukirikana na uteithio urora makinyiro uranyagio na muthutukanio na gutuma matura mamwe mathi na mbere na kuhatiririka. Watu wa Kilifi bado hawajapata hicho chakula, na chakula kinahitajika kwa haraka sana kwa sababu mifugo inakufa, watu wanakufa, na wengine pia wanashikwa na njaa, na mashule mengine yanafungwa kwa sababu watoto hawezi kwenda shule, kwa sababu tokea jana mtu hajakula hawezi kwenda shule. Mwena ũngĩ naguo hĩndĩ igongona rĩa gũtũgĩria mũmbunge wa Ganze Kenneth Kazungu atongoria marokĩrĩra ũtongoria wa kaunti nĩ gũtwarithia mũtaratara wa ũnyagia wa irio icigo-inĩ itiganĩte matagũkuruhania atongoria a matũra. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio nĩ mũnini wa gavana Kilifi Flora Chibure. Alafu mambo ya njaa sasa si mambo ya Ganze peke yake, ni mambo ya Kilifi County nzima. Hii sasa imekuwa janga. Kwa hivyo vyakula kule viletwe, na ile mipango wa bunge ambao wa county ambao tunayo, tutaweka mgao mkubwa ule upande wa agriculture ndio watu wetu wapate chakula. Tunahitaji serikali ya county ijikakamue kuhakikisha kwamba watu hawa wa Ganze katika wadi zote 4 wanapata chakula. Tusaidike kwa muda huu. Ona kuri uguo Chibule ni yeranite na mbukirira cia kwirikana ati ni aranyagirio na muthutukanio kuri aria matathurire gavana. Kiuga thirikari ya kaunti ni nyagitie ngunia itanyihire 1,000 cia mbembe kuri aikari ya matura ma wodi ciothe cia Ganze na Sokoke. Tuanza mwanzo mpya. Maana tunasema katika county government ya Kilifi kweli chakula cha kila siku kwa zile pesa ambazo ziko hazitatutosha. Girifotera Inoro TV. Jetago Julius Kareithi wa munene. So kwamba kuhumuka ohani ndugathie kuraya ni turacokereria. Hey young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. No delivery, no contract. My controller is wet. For shipping is wet. A consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buda, nini ba? Hujalipa duty. Buda, niaje? Kwa 75%.
Growing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Eneo inoigwatire title deed yaku na thiko 45. Eni Nestrock Developers Limited maragwitira broti cia 8th acre project-ini yao ya Fountain Plains Matu Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtire ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima cia site na oho o broti nĩ njirigĩre wega na cina beacons. Thogora nĩ ciringi 129 cash price na ciringi 230 ũrĩhe na ciringi 230 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited. Service you deserve. People you trust. Murimi oregerila IPM makureheire Mazao Flourish mĩbataraitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warerwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakia, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Golden Dreamland and Properties Limited nĩkũrũmbũĩtie we ũtũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ dakika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia ũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120 hamwe na marĩhi ma title deeds. Harĩa ũrambuku na ciringi 35 hau ukegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tahũrĩre 0718004455 kana ũcere wa Firu Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ orĩtie etĩkia o ũndũ ũmwe na Akenya othe handũ marũma kũnyitana moko na kũruta ũteithio wa irio na nguo cia kwĩhumba kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu. Anyolo arauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrageria mũno gũtigĩrĩra gũtirĩ na wakua kumana na ng'aragu, mũrigo ũyũ ndũngĩtigĩrwo thirikari ĩrĩ wiki amu nĩ mũritũ. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Akenya magĩthi na mbere na gũkinyĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa o kahora ĩrakinyĩra icigo iria itararĩhutie. Kanitha wa Gatoreki wĩyumĩrĩtie gũikia mũgambo wa kũrĩranĩra kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩritũ na maroria etĩkia hamwe na mũingĩ ũngĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kũgayana na arĩa hatirĩrĩku. Kanisa chini ya Kenya Conference of Catholic Bishops tunafanya juhudi juu na chini tangu sio saizi tu, lakini tumeanza mwaka jana, lakini sasa ni bayana ya kwamba kuna baa yenyewe, kwa sababu sio tu mifugo ndio wanakufa, lakini ni binadamu pia, hasa pia hata mimea na kila kitu imekufa. Kwa hivyo pesa hawana tegemeo lolote. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrathima kanitha wa Mũtheru Francis wa Assisi Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Gatoreki Diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyolo arauga gũtĩra kwa mbura ya kĩmera nĩ kũhutĩtie mĩciĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrabatara ũteithio na atĩrĩrĩ ti ihinda rĩa kũrora thirikari ĩrĩ wiki gũteithũra na thĩna ũyũ, ĩndĩ nĩ mweke wa ikundi ciothe kũnyitana na gwetha kĩhonia. Na ndikuwa tunaomba Wakristo ya kwamba wasaidie kadiri wawezavyo. Tunajua tumo katika shida kila mmoja wetu. The economy imedhoofika kidogo, lakini tukilinganisha sisi wenyewe na wale ambao wanakufa saizi, we are a bit better. Tutige korora thirikari tu, onawe ko ina kanya mũngĩheana tarĩ ithuĩ haha nĩ tũkũheana irio icio cia gwetwo kũrĩa Kitui, na nĩ tũkũheana irio kinya gũkũ Ruiru kũringana na ũguo gwatarĩrio.
nigetha muthenya ucio kanitha yabanga uhoro wa kuheana irio ona ithuĩ ta Simon Ng'aki Foundation hagakorwo itemi ritũ rĩ njĩra ĩmwe ya kũgeria kũhũrana na ng'aragu tunyitanĩire ta Akenya othe. Kanitha wa Gatoreki nĩ wanjĩrĩirie mũtaratara wa kũnyagia ũteithio wa irio kũrĩ icigo iria ihutĩtio mũno thĩinĩ wa kaunti cia Marsabit, Kitui, Garissa, Wajir na Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana. Hĩndĩ kĩrĩa mararuta marauga ti kĩiganu na gĩbataire ithukĩra rĩa mwanya. Maaskofu na maaskofu wengine waliomba kwamba wakipata pia msaada kutoka kwa makanisa kutoka majimbo mengine katika Kenya wanaweza kusaidia pia watu ambao saizi katika wana shida ya njaa. Woni wa kanitha unyitetwo mbaru nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara ũrĩa ugĩtwo na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa arũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 25 nginyagia 30% kĩa aikari gĩcigo gĩkĩ nĩ ahatĩke. Aingĩ nĩ morirwo nĩ mawĩra na kũingĩ no kũrararĩrwo. Ũrĩa bunge tuhĩtũkie watho wa kũiga kĩgĩna kĩiganu kĩrĩa kĩngĩhota kũgũraga irio mĩgũnda-inĩ kũrĩ irio kwĩna ũingĩ makĩria irio nyũmũ nigetha makũmbĩ maitũ macoke ũrĩa marĩ tondũ niĩ ndĩ mũnini makũmbĩ ma matũra mothe iria ciagĩtagwo district cia tene nĩ gwakoragwo na irio no rĩu ndigwĩciria makũmbĩ mau mena kĩndũ. Kile kanisa limefanya ni kuendelea kuzingatia kutoa kadiri inavyoweza kwa kuwasaidia watu wenyeji wa Kenya huko katika maeneo ambayo yamekumbwa na baa la njaa. Wagi wa mbura njega imera-inĩ igũkinya o inya gũtũmĩte mamirioni ma Akenya marike kĩgirĩko-inĩ kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgwĩte na mũruru mũnene ũrĩa ũtarĩga kũiguĩka mĩaka 40 mĩthiru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Thirikari ya kaunti ya Busia nĩ ũrĩtio kwandĩka arigitani a kũigana mũrimũ wa meciria thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩguo gũtangĩkĩra namba nene ya arwaru thĩinĩ wa kaunti ĩno rĩrĩ thĩ yothe irecũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa meciria. Anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Busia maugĩte mũingĩ. Sasa tukikuja tuwe na forums kama hizi mambo mengi yanafanyika kwa sababu ya kukua na akili, ugonjwa wa akili. Na kukua like tukisema mental illness ama ugonjwa wa akili hatumaanishi ni mwenda wazimu. Tunamaanisha watu wamesongwa na mambo mengi na watu hawajui jinsi ya like coping mechanisms. Watu hawajui jinsi ya kuishi na baadhi ya misongamano ambayo inakuja, umasikini, kukosa karo. Tumekuwa na COVID juzi, watu hawajui, na hawa watu ni wagonjwa kiakili, lakini bado hatujaelewa hiyo. Kwa hivyo ni vizuri tukisema tukuhamasisha watu ili waweze kujua, hasa vijana, kina mama, na itasaidia sana kuondoa majanga mengi ambayo yanafanyika katika kaunti yetu. Kwa hivyo kikubwa siku ya leo lengo letu ni kutoa hamasisho kwa jamii kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Tunatambua kwamba matatizo ya afya ya akili yako ndani ya jamii yetu. Ingawa sasa wananchi na jamii hawajapata habari kamili kwamba haya matatizo yanafaa kuzingatiwa na kuchukuliwa kwa njia gani. Bado kuna ile unyanyapaa, stigma, baadhi ya wale ambao kuna matatizo ya afya ya akili. Wengine wanaona ni kama ni masuala ya kijamii, masuala ya familia, lakini tunatoa hamasisho kwa jamii kwamba kuna matatizo ya kiakili ambayo ni aina tofauti tofauti na matibabu iko. Kuna wale ambao tunawaita psychiatrist kwa hospitali zetu. Itura rĩa Ndia nĩrĩgarũrũkĩte kumana na gĩthomo kĩrĩa arĩmi mahetwo kĩa ũrĩmi wa irio iria cikoragwo cigĩtiria riũa na citarahũthĩra ndawa kana bataraitha. Wondi ĩno ya Ndia ĩrĩa ĩrĩ Limuru ĩtũire ĩtaranagĩrio na kũrĩa kũmũ na kũrĩa gũkoragwo gũkĩheanwo ũteithio wa irio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ng'aragu. No mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ acerete Ndia na gwĩkĩra mũkonde atĩ rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Miaka 10 irathira itura riri riataranagĩrio na mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa maheagwo ũteithio wa irio nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara, ũndũ ũrĩa watũmire ikundi itiganĩte kwĩyumĩria na gũthomithia arĩmi a gũkũ njĩra ngũrani cia ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũhota kũrĩma irio iria ingĩhota gwĩtiria rĩera rĩa gũkũ. Yacenjirie mũno kũrĩ mũndũ ũrĩa wetĩkĩrire gũcenjia ũrĩmi. Tukarĩma organic farming, tukahota kũrĩma irio citũ, ona tukendia na tukeigira irio citũ.
nĩ ũndũ wa tuithe tutithukagia tĩri witũ tũrĩmaga na thumu na tukeigira compost tukahota kurima irio tukaiga irio miaka mingi riu ndia ti haria yari twaheagwo irio miaka yothe ndia ni cenjetie aremi kihiri makiyukia urimi uyu na magithuna shati kuingira migunda-ini yao na maciaro riu makionekana kumana na magetha maria mari makumbi-ini mao na angi mari o migunda-ini makigetha irio riri angi guku marara ruhi guteithio na irio cia kuria koguo bica ya ndia ya kundu kwakoragwo ng'aragu ni yathirire na kwa ihinda riri koguo kwina andu mena irio migunda bica ya ndia ya tene ni yathirire tondu thaici andu mena irio ni kuri andu meigeire irio in fact ona ni kuri andu mena irio ciao cia miaka 2 kana 3 uhoro wa ndia na guteithio ni wathirire utiganu uria wiho ni ati aria twanjitie kurima urimi wa organic ni tuhotete gukorwo tugithengia ndia ria ya tene ya gukorwo tukiheo irio twakorwo mahinda maya aria turarima urimi wa organic ni turahota gukorwo twina irio ona mahinda-ini ta maya kwina riũa riu ni tuhotete gukorwo twigeire irio citu iria turaria koguo tutingiuga twina ng'aragu aria tura practice urimi ucio wa organic koguo iyo niguo utiganu uria wiho wa urimi uria wa tene na urimi uria twinaguo kahinda-ini gaka wa organic mugunda-ini uyu kwa Wanjiru wa Mungai turatungana nake akiumithia mbembe cia gathirikari na ingi cia githigo mbego iria yayukirio kuona niyo itiragia riera ria guku murimi uyu akiuga ni mahotete kugetha mbembe njiganu ciao cia kuria na kuiga makumbi kia gucagura mbego ya kuhanda gwi kuria tutwaraga na nigetha murimi ucio ungi kana mbego iyo ingi na nie ndatwara ni tugagikorwo tukaigirwo riu nigetha hindi ya kimera kiu kingi tukagira nigetha tukahanda tondu magetha maya maitu ni moikaine tondu gwi thoko iria tutwaraga na tukoraga twetereirwo tondu ni moi thoko eno itu urimi uyu witu nduhuthagira ndawa tukoraga twetereirwo na ni urimi wendetwo muno ni urimi uria utahuthagira fertilizer kana ndawa cia kuhuhiriria tutambi na turugi murimi Peter Ngigi uria turakora akihariria thumu wa kuhanda gwake agitariria umithio wa urimi uyu na ngurani iria ikoretwo matura-ini maya mbere-ini yo hindi ria ndahuthagira kindu ta fertilizer thiini wa taike mwene ndagethaga kindu ta ngunia 4 cia mbembe na hindi yo ni huthirite fertilizer no kuma ndambiriria kuhuthira compost ona ndirarimite ike wemwe ndirarimite kindu ta nuthu ika na ndirahotire kuruta ngunia ta icio 4 ndarutaga thiini wa ike wemwe koguo kurima na organic ni undu urimi uyu ugituma mahingure mugunda umwe uri kionereria kuri angi aria mangienda guthoma na kuyukia makahota kwirorera niguo mataukwo ni kuona tuonire bata wa kuthomithia arimi uhoro wa organic farming uhoro wa kuria irio healthy na uhoro wa gukuria irio makuria irio mathondeke tiri nigetha mahote kuruta irio migunda-ini yao gutari guthukia tiri na gutari guthukia riera koguo ithuĩ nĩ tuthiĩte tugathiĩ mĩgũnda ya arĩmi na tukona ũrĩa twamathomithirie nĩguo mareka mĩgũnda-inĩ na nĩ ũkuona ũtiganu wa mũrĩmi ũthomete na mũrĩmi waigire ndekũthoma nĩ tuonete na nĩ tuonaga aya mathomete nĩ mũndũ nĩ adapt ũhoro wa organic farming nĩ marahota kwĩyũkĩrĩria na ndagũcoka kũheo irio rĩngĩ makiria ma magetha mao arĩmi aya makigia na bengi yao ya kuiga mbegu ciao iria mathomithĩtio njĩra cia gucicagũra hindi ya magetha iria maigagĩrwo wega na mĩtaratara ya gũcenjania mbegu ici hindi ya mahanda ĩgatabarĩrwo arĩmi arĩa tũthomithĩtio ũhoro wa organic farming nĩ tũmonetie njĩra cia kwĩigĩra mbegu kuma ciĩ mĩgũnda-inĩ yao tukamonia ũrĩa ũbatiĩ nĩ gũthura mbegu ĩrĩa njega ya kwĩigĩra tutihandaga kindu kimwe ithuothe koguo tugayanaga amwe makahanda mbembe arĩa angĩ makahanda mboco arĩa angĩ makahanda mĩhĩa na mĩere irio icio cia kĩndũire wona mage hĩndĩ ya magetha tukarehe gũkũ tukaiga bengi-inĩ ĩno itũ koguo tugacoka tugacenjania nĩ ũndũ wa crop rotation arĩa marahandĩte mbembe makahanda indo ingĩ legumes na arĩa marahandĩte legumes na rĩu makahanda mbembe nĩ ũndũ wa tĩri witũ nĩgetha ũkorwo wĩ healthy
Riu irio iria ciakoragwo kuo hindi ya tene ta mĩanga, mũhĩa, marenge, mboco cia mĩthemba ngũrani na matunda nĩcio irakũrio gũkũ, na ũthiũ wa itũra rĩrĩ ũkagarũrũka kaimana, na rĩrĩa arĩmi angĩ maratetio nĩ thogora wa fertilizer na mbegũ, aya matirakaya. Wahotire kurima akarima na thumu ate kurima na fertilizer tondu ni kuri na nohoro cio wa ugithukia tiri mundu ria utahimbiretie ona riu ari ona thina na ni wamwe marakaya ona riu ni wamwe maraigua ruo rwa mutu agwetwo kona andu mararakwo. Rũrũ nĩ rũgendo rwambĩrĩirio kuma o rĩrĩa thĩna wa ũnyihu wa magetha waingĩrire gũkũ, riũa rĩnene na wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma ũkĩmagũmĩra, na ũguo honge itiganĩte cia thirikari na itarĩ cia thirikari ciingĩrire gwetha kĩhonia. O mũrĩmi no ahote kũhotithio kũruta tũirio twa kũrĩithia gwake na maybe tũnini twa kwendia. Mũrĩmi ũcio nĩ ekũgĩa na irio cia gwake, nĩ ekũhe neighbor irio na nĩ ekũhota kwendia agĩe na mbeca, na hĩndĩ ĩyo andũ othe megũkorwo marĩte irio theru, healthy food, safe food, tiria hũre ndawa nditũ na ti irio contaminated, koguo ithuothe tũgũkorwo twĩ healthy. Riu marenda thirikari kunyitanira nao niguo kuhota guthomithia aingi urimi uyu niguo kuhota kuongerera magetha na kuihuria irio gikabu-ini, na oho kumana na ugaruruku wa riera arimi mahote gucenjia na kurima irio iria ingikura na ihenya na itithukie ugima wao wa mwiri. Arimi aria mayokirie urimi wa kimerera guku ndia nio matumite mbica ya guku ndia kugaruruka, na riu arimi ni marahota gukorwo makirima irio ciao njiganu cia kwihunia, cia kuiga ikumbi ona cia kwendia, na oho makahota gukorwo magicokaniriria mbegu na kuiga bengi-ini yao ni undu wa kimera kiria kingi giukite. Handu-ini ha Inoro TV kuma Nderu Ndeiya Muru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Hihi ciana ciota gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ? Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, Maina Dhitima, Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence, we promise we deliver. Kwe season yekinyaga tariu haria economy ri na ugakora mundu agikira akakwira ni riu na muhuko ndirageria kwirora ndageria gwika mathabu ndirahota tondu indo ici kugia goro muno ri ni citumite nginya standard ya muturire kana kirathi kiria urari riu githame. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muriega andu aitu ni George Waciuri woka kumucokeria ngatho muno andu aria magurite mugunda uyu witu wi Nanyuki uria twitaga The Great
Oasis na Nyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite we wigurire na Nyuki ni ugukena bareno urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo itagwo na Nyuki Rumuruti Road ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence no gureka 5 no gureka 10 no gureka 2 no gureka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa na Nyuki. Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyuriti omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Niwega muno ni nyitaniri waku President William Ruto ni asherete furulini wa Tanzania kuri atafaniti gikaro na President wa furuli ucio Samia Suluhu. Hedi ya mushemanio yo President ayaire mariria maudu matiganite ta biashara na wiguano wa mafuruli magitarukia Afrika ya irathiro. Ruto ahinyiriirie ati ni gutigirira ndugu iria ikoretwo ho gatagati ka mafuruli ma Kenya na Tanzania ni athi na mbere kugashira. I have come to confirm that foundation I intend to build on it with you to take our countries to the next level. Because of the goodwill, Madam President, because of the goodwill you built between our two countries, as I said earlier, trade between our two countries has grown phenomenally. In 1 year, exports from Kenya to Tanzania grew from 31 billion shillings to 45 billion shillings. Trade of goods from Tanzania to Kenya grew from 27 billion shillings to 50 billion shillings. When you and President Kenyatta were working on these barriers that were barriers to trade, many people thought it would benefit Kenya. But today, it has benefited Tanzania more than Kenya. And we are very happy as the people of Kenya that the old feeling that Kenya was benefiting more than Tanzania from trade has now changed. And I think it's now clear to all of us that increase in trade benefits everybody. And I have come here to underwrite that increase in trade is where we want to go. We want to increase our trade between our two countries from now 45-50 billion Kenya shillings, a total of 90 billion Kenya shillings. We want to double that trade, and it is doable. Ripoti ingine ati ona commission ya ithurano na mihaka IEBC itaniriire utigwo utheri wa giturwa kia obunge kia Garissa Township thutha wa kwamurwo kwa mubunge wa gicigo kia Denduare ta minister wa ugitiri wa mihaka. Athuri a itura ni manjiririe kwandikithia mareto ma aria magiriire giturwa-ini giki. Muhiriga wa Aden Care ni wambiriirie mifango ya kwarira mitaratara ya kuigirira ratiri-ini amwe aria meyumiritie kuhuranira giturwa kiu. Mihiriga ingi iria irikitie kurekereria
ni hamwe na Nasil Doral na Faisal Amin. We have unanimously endorsed that Muhammad Noor Abdi Qadir Hussein Shakul as our aspirant in Garissa Township in the coming by-election. We have only Muhammad Noor Abdi Qadir Hussein Shakul as our candidate from this community. We will go ahead. We will continue our campaign. We will present our candidate to Aulihan. We will present our candidate to Ogaden. We will present our community to other Somalis and others who are this Garissa Township. A fresh blood for Garissa Township leadership. That is Muhammad Noor, someone who is well conversant with the hustler needs. He knows the plight of the youth, Mama Mboga, what we are border, na kila mtu. This is time for fresh leadership. And I will still consult the Garissa people and ask for their support and for their votes. So that's the thing, and this is the time for the youth. We are saying ever forward, never backwards for the youth. This is our time. We should take it. Na maafitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marethana na ohwo erĩ arĩa maretharie kuma njera-inĩ ya Kirugu ya ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ commission wa kaunti ya Kirinyaga Moses Ivuto akiuga ohwo acio marorĩte marĩ atatũ ĩndĩ maafitha borithi nĩ marahotire gũkinyĩra ũmwe na maramũikia ngono. Now andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Laikipia morĩtie kambuni cia andũ kĩũmbe iria irĩ kaunti-inĩ ĩno ciĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra timu itiganĩte nĩguo gũciteithĩrĩria mathako-inĩ ma ũkũria wa taranda ciao amu no ituĩke kĩguni kũrĩo. Alex Murithi arĩ na ũhoro makĩria. Nĩ rĩtana rĩa athaki ya timu ya Majinpa FC magĩkũngũĩra makinya marĩa matacũkĩtie mũbira-inĩ wa magũrũ kũrĩa makoretwo namba 4 thĩinĩ wa Laikipia County League arĩ ihinda rĩao rĩa mbere gũthaka mbĩtĩka-inĩ ici. Mũrũgamĩrĩri wa timu ĩno Joyfrey Nyaruri augĩte mahotete gwĩtiria mĩhĩnga ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũmagĩra timu ĩno ta ya kwaga mbeca cia thabarĩ na kũgũra nguo hamwe na mũbira. Thengia wa gũthaka mũbira wa magũrũ, athaki a timu ĩno ya Majinpa makoragwo mandĩkĩtwo nĩ kambuni ya ĩmwe ya mahũa mũciĩ-inĩ wa Nanyuki ĩrĩa makoragwo makiamũkĩra mũcara o mweri. As Majinpa FC sasa ni kwamba tunataka kuwa strong na timu ambayo inavuma. Tunataka kumenyana na hizo timu tunasikia wanasema wazito. Hizo timu za Ulinzi Stars. Hizo tunataka kuzikutana nazo kwa sababu hakuna kitu tunakosa kwa sasa. Philip Abong augĩte kĩroto gĩake gĩa gũtherema mũtũrĩre-inĩ nĩ gĩthinĩkanĩtio na akĩambia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia no thutha wake kũheo kanya na gũthaka timu-inĩ ĩno mũtũrĩre wake nĩ wambĩtie gũcenjia na rĩu nĩ aratanya njata yake ya gũthaka mũbira nĩ gũcangarara. Na kunywa pombe lakini baadaye kupitia kwa wafadhili wa Majinpa waliweza kunipata pale kijijini, wakaniadvise, then wakanileta kwenye uwanja, nikaweza kucheza mpira. Baada ya kucheza mpira, wakanipa kazi mle kwenye kampuni. Mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa mũbira wa magũrũ gĩa FKF Ibrahim Wabogo nĩ oretie kambuni ingĩ ta ici cia andũ kĩũmbe iria irĩ kaunti-inĩ ĩno ciĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra taranda ta ici mathako-inĩ nĩamu mbeũ njĩthĩ nĩo mateithĩkaga mũno ũkĩringithanio na mawĩra marĩa mangĩ ma kwandĩkwo. Zile kampuni ziko pale nje, ningependa kuhimiza waweze kushikilia hawa vijana ambao wana talanta, manake michezo saizi ni ajira. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Alex Murithi. Hau niho tũgwĩkĩra gatĩro mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Winrose Wangui.